norere kuo Jero heria hinya Tweka mudongoria Na udeithie gũkwĩhoka Ona kũrĩ mekuru ya rika Na irema cianerea Ndeithia Ngai wakwa Ndikanorĩre kuo
Jesus Church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mmefurahia kuwa katika nyumba la Bwana. Aiko kinkenete ndukihukire ucio ungi murigainie. Mwere karibu katika ibada ya siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Leo tunaongozwa na watoto, ni ibada ya watoto. But before they do that, I would like us to go before the Lord with some worships. Na nigetha tuthathaie Ngai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Negogana maweko maku nyanirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe ukumagio iguru na thi wendo waku niho makitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nigukuinira negogana maweko maku nyanirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe ukumagio iguru na wendo waku niho makitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nigukuinira ndigatiga kuare Ngai maria mothe utekeire baba nikariganirwo ndigatiga kuare ndigatiga maria mothe utekeire baba nikariganirwo nare odutete okonene okataigurone amarena na ihokanio ciothe cia thĩ kwĩna magũrũ-inĩ maku o hau kĩruru-inĩ gĩaku ngĩonagĩra ciĩko ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ maria mothe ũnjekeire baba nikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai maria mothe ũnjekeire baba nikariganĩrwo nĩũhonoketie ngoro yakwa ũkanyua mwana waku baba ũkahe moyo wa gũtũũra nĩngiugĩte nĩ mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa tiganĩwe na ngatho ciaku nĩnjũĩ ingĩtũũra nakũra na ndĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai maria mothe ũnjekeire baba nikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai maria mothe ũnjekeire baba nikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Let someone go before the Lord and thank Jesus because He's so good unto us. Kristo ni atwagarire na agakorwo arĩ mwega kũrĩ ithuĩ. Igwatĩre na ngatho kanua-inĩ gaku. Oh Father, we will never keep quiet. Nĩtũgũkwambararia nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Nĩtũgũgũtũgĩria nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Rĩngĩ tondũ ũtũrutĩte kũraya no gatũkinyia haha. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima na irathimo ciaku rũcinĩ na ingĩ mũno marĩ ũkiri-inĩ Mwathani. Ithuĩ ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku Mwathani gũtũkinyithia haha tũkona kiumia kĩngĩ. We can Father, we are worshiping you. Father, we are worshiping Lord. Nekatũraiga
Saitani nĩaratotegeire mĩtego, we Ngai ũramĩtegũra, nĩtũrenjeirwo marima, Ngai ũramathika. Oh my Father, ithe tigwo tũkeretie, nĩkĩo tũrakumbũrania Mwathani mwega, nĩkĩo tũragatũgĩria Jesũ wewe nĩũrĩtwanĩra, wewe nĩũrĩtũnĩatũginya no tũraiga ciothe nĩ ciaku Mwathani. Thank you our God, thank you our Jesus, thank you our Father, thank you for this beautiful day and beautiful moment, oh Lord. Tũtiga kuga ũrĩ mwega we Jesũ, twagĩrĩire mũno. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũturagia ndu gathaithaga. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũturagia ndu gathaithaga. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu gathaithaga igũrũ, titũgũturagia ndu gathaithaga. Ndakenire nĩ mũthuri ũrĩa wanyarire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra, na ndatĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia, na ndatĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũturagia ndu gathaithaga Ngai. Hallelujah. Nĩ kahinda kangĩ kega ga kũgoca Ngai. So I would like us to appreciate the Lord this morning. Today being a Sunday school Sunday, nĩkĩo tũratongorio nĩ Teen Sunday. So let us appreciate them as they praise the Lord. Praise the Lord. Oh
taking over. We're getting bigger every day. He's my God, a very big God. I have a very big God, a very big God. Oh, He's not on my hand, He's always on my side. A very big God. I have a very big God. I have a very big God, a very big God. Oh, He's not on my hand, He's always on my side. A very big God. He's my God, a very big God. I have a very big God, a very big God. Oh, He's always on my hand, He's always on my side. A very big God. I have a very big God, a very big God. Oh, He's always on my hand, He's always on my side. A very big God. All the other gods, they are the works of man, but you are the most high God. There is none like you. All the other gods, they are the works of man, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high. There is none like you, Jehovah. You are the most high, Jehovah. You are the most high God, you are the most high. There is none like you. All the other gods, they are the works of man, but you are the most high God. There is none like you. All the other gods, yeah, they are the works of man, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. There is none like you. Nyambate tekalema kalenan. Na duda dono edengeretie. Goi watai keikara deni europe. Na wede doe gonita. Nyambate tekalema kalena inya. Na duda dono edengeretie. Goi watai keikara deni europe. No ede doe gonita. Hare
makofi mazuri ya juu. Watoto inueni mikono yenu juu, pigia shangwe vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mothe ni muthenya munene, leo ni siku njema, ni siku ya furaha sana kwa sababu ni Sunday School Sunday. Tunashukuru Mungu kwa maana ametubariki, tunaongozwa na watoto na kwa hivyo tunapatia teens ndio waweze kutuendelesha katika ibada. Muriega kanitha, mwathani agocwo. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aikare nawe. andũ a Ngai tunganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ, Tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwĩrohio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenya tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na maana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatware mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani, Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatuĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Iko-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ njamũke tondũ nĩagenetie. nĩagenetie, nĩagenetie, njamũke tondũ nĩagenetie, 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 njamũke tondũ nĩagenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩagenetie, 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 njamũke tondũ nĩagenetie, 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 njamũke tondũ nĩagenetie. Nĩagenetie, nĩagenetie, njamũke tondũ nĩagenetie. Nĩagenetie, nĩagenetie, njamũke tondũ nĩagenetie. Nĩ tũikare thĩ tũigue ithomo.
Hamarĩtwa njĩtagwo Dukaston wa Njohi, na nĩngũmũthomera ithomo rĩa ũmũthĩ, na rĩkuma Johana 6:1 kwanjia 7. Thutha wa maũndũ macio, Jesũ agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na nĩrĩo rĩtagwo iria rĩa Tiberia. Nao andũ gĩkundi kĩnene makĩmũrũmĩrĩra, tondũ nĩmonete ciama iria ekaga akĩhonia arũaru. Nake Jesũ akĩambata handũ kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩakuhĩrĩirie. Nake Jesũ rĩrĩa arorire, akĩona andũ aingĩ magĩũka na kũrĩ we. Akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe? Oririe Filipu ũguo o amũherie, amu we mwene nĩamenyaga ũrĩa egwĩka. Nake Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, dinari 200 itekũgũra mĩgate ya kũigana andũ aya, ona mũndũ anake angĩheo kĩnyũ kanini atĩa. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe. Nĩngũthiĩ na mbere na ithomo rĩu ũndũ nĩ rĩraihu. Maitho nĩ maraga kuona wega, ũguo mũndekere hanini. Akinyia 7 ikejigĩrĩra hau. Jesũ nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe twa Jesũ. Jesũ nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Rekei tũthiĩ na mbere na ithomo. Johana 6 kuma kamũhari ka 7. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Andrea, mũrũ wa nyina na Simioni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha hena kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano na shairi na ciũngũyũ 2. Ĩndĩ tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Andũ maigana ũũ? Nake Jesũ akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩgĩikara thĩ makĩhinga ta 5,000. Nake Jesũ agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, ona ciũngũyũ nacio o mũndũ o ũndũ ũmwe, akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda. Na mahũna, akĩĩra arutwo ake, oyai ciũngũyũ iria itigarĩte, gũtikore kĩndũ. Magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 na ya shairi iria ciatigairio nĩ andũ acio marĩire. Nao andũ makĩona kĩama kĩu aringire, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa ũgũka gũkũ thĩ. Nake Jesũ akĩona atĩ nĩmakirie gũka kũmũtwara na hinya makamũtue mũthamaki wao,
agicoka kirima-ini wiki. Ngai arathime kiugo giake. May God Hũrĩrai kahĩ kau na mwarimũ rũhĩ tondũ nĩ mageria mũno. Ta kahĩ karĩa karĩ na mũga. Rekei tũrũgame tũnyitanĩrie na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwa hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acindĩra memo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. rekei tũhoye. Hoya inane mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Otaria mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoye na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku matũtungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtĩrĩ-inĩ wa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ mairũ iria-inĩ. Nĩ tũkũheo ihoya rĩa mũthenya. Harĩ Mwathani mahoya hoyaga, harĩ Mwathani ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Ihoya ritũ rĩa mũthenya rĩroima karatathi 481 481 nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoye. Ngai we mũthamaki witũ na mwendi twana, nĩ ugĩte andũ othe arĩa makagaya ũthamaki waku magĩrĩire mahanane na twana. Tũhingũre maitho na ũtũme wĩtĩkio witũ wĩhande wega na tũgwathĩkĩre. Ningĩ twĩtheme kũhenio nĩ ũtonga wa thĩ ĩno, no makĩria tũkue mũtharaba na tũkũrũmĩrĩre, tũrĩ ehokeku tũtegũcoka na thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya. Amen. Nĩ tũkũheo ihoya rĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũta ũrĩa marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũhoya wega wa Ngai. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo,
we utumite tuone kiambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tutongoragie na hinya waku mũnene nĩguo tutikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ, tutongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na utume twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Nĩ tũkũhoerwo kanitha na bũrũri nĩ Faith. Teacher Faith. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Kiugo gĩaku Ngai, twahoya Mwathani ũtũme matũũre thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, mamathagia kiugo gĩaku Ngai, mamathagia ũthiũ waku Ngai, na nĩgetha makore makwendete na makwĩhokete Ngai, ona magatuĩka rũrĩrĩ rũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamambararia na kũrĩ we Ngai, nĩ ũmoĩ mĩtũũrĩre yao Ngai, rĩrĩa megũthoma na rĩrĩa me cukuru na arĩa nini mũno mataingĩrĩte cukuru Mwathani, tũramambararia na kũrĩ we Ngai, wĩtĩkĩre kũmaririkana, wĩtĩkĩre kũmarathima ithe witũ wa matu-inĩ, mahithage harĩa thũ itangĩmona Jehova, nĩ tondũ ciana nĩ igeragĩra mogwati-inĩ na mathĩna maingĩ Jehova, maririkane no marathime Ngai. Twaririkana kanitha waku Mwathani, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũrũgamia, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũrathima Ngai, ririkana ndungata ciaku arĩa maũnyitĩrĩire Mwathani, tũkĩririkana ona mũtungatĩri witũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe mweke wa gũgũtungata Jehova, thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũririkana hamwe na bamĩrĩ yake, kũmuongerera hinya Mwathani nĩgetha thiĩ na mbere na gũtungata wĩra waku Ngai. Twaririkana ona athuri a kanitha Mwathani, arĩa Mwathani ũheaga mũrigo wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa Ngai ithe witũ megũtongoria kanitha ũyũ Ngai, maheage hinya Mwathani, maheage ũũgĩ Mwathani, na nĩgetha matuĩke a gũtongoragia na mĩthiĩre ĩrĩa yerekanĩrĩire na wendo waku Ngai. Twakũhoya Ngai ithe witũ na arĩa othe ona ikundi ciothe cia kanitha, tũkĩririkana yuthi, ona gĩkundi kĩa Gĩthũngũ, ona Kiswahili service, othe Mwathani marathime no meke wega Ngai, rĩrĩa marĩbangaga maũndũ marĩa marĩ ma ũkũria wa kanitha waku Ngai, maheage ũũgĩ waku Ngai, ũmatongoragie na roho waku mũtheru, nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku, tũgocage rĩtwa rĩaku twĩ hamwe ithuothe rĩrĩa tũgũtwarithia wĩra waku na mbere. Twakĩhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũtũũre ũtũrathimĩte, ũtũũre ũrũgamĩtie kanitha waku, naguo wĩra waku ũthiĩ na mbere Mwathani, aingĩ makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro waku arĩa mataũmenyete Jehova, aingĩ merirĩrie gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nawe ũtũũre ũtũrathimĩte Mwathani, igũrũ rĩa mothe Mwathani Ngai witũ, ũgatũhe muoyo ũcio twĩriragĩria ũcio wa tene na tene, tũgatũrania hamwe nawe tũkenaga na tũkũgocaga Ngai. Nĩkĩo twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima tũkiuma gũkũ Ngai, tume tũrathimĩtwo nĩwe. O ũmwe witũ wĩgĩikaro gĩkĩ Ngai, reke ume augĩte nĩ akuonete Ngai, nĩ tondũ roho waku nĩ egũcera Ngai, ona kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere Mwathani, no gĩgũtuĩka gĩa gũtungata andũ aku Ngai. Twahoya tũrathime nĩ tondũ nĩ tũkire tũnyotie, ona twoka tũhũtĩte Mwathani, tũhũtĩire kiugo gĩaku Ngai. Twakũhoya Mwathani Ngai witũ, tũtikaume oro ũguo tũkire Ngai, no tume tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku na irathimo ciaku Ngai. Na rĩu tweneana moko-inĩ maku, maũndũ-inĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, ũtũtongorie no twĩke wega no tũrathime, wega-inĩ waku no mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ndacokia ngatho, amen. Mũtungatĩri nĩ ekũhoera ciana ciothe.
Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na twiru ota tumwe twa Jesu Jesu nienda twana tuothe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi wi muthenya wa ciana Ngai riria ciana iratungata riria mwathani cie thiini wa nyumba yaku igikenerera utungata wao muthamaki ni turamaneana kuri we nigetha mwathani umaikurukirie roho waku mutheru na nigetha mwathani umaikurukirie favor yaku. Ni twahoya ithe witu wa iguru ati urathime ciana ciothe cia kanitha uyu witu wa mwemuto twana turia tunini twana turia turumireire tu turia tunenanene twana turia twa preteens oh God ona teenagers ona youth yothe othe ni ciana citu Ngai aria utuhete ni twamambararia kuri we mwathani ni tondu gwaku Ngai no kuo kwega gwaku kwina ugitiri gwaku kwina thayo gwaku mwathani kwina indo ciothe iria tungibataro nicio mwathani na koguo ni twahoya ati ona riria turamarera mwathani uheage aciari umatho umaheage mwathani mihuko yao ukameiyuria o hindi nigetha matikanae kwaga indo cia kurera ciana icio mwathani kumagurira irio kumagurira nguo kumagurira mwathani mafuku ona kumarihira fithi ona ningi mwathani kuriha nyumba iria maikaraga aria maikaraga cia gukombora ona ningi mwathani ona aria meakeire nyumba ciao mwathani ukamaheaga wega waku nigetha micio igaikaraga imiega na riria ciana icio ciekuo Ngai igakenagirira mici yao mwathani ni twahoya ithe witu wa iguru ona ugitire ciana ciothe kumanagia na mogwati ma shaitani mogwati ma mitino ya miaki mitino ya gutindiruka kugwa kana kunika mitino yo ona ya ndwari Ngai umahithe nigetha shaitani ndakana ikirie ciana mitino o yothe ni twaguthaitha ithe witu mwega ati ugitire ciana citu nigetha ithe witu wa iguru makure wega miri yao ena hinya ona meciria mao mwathani makure mari meciria makinyaniru na meciria mogi ni twaguthaitha Ngai ni tondu wa ugi wa ciana na ni twahoya mwathani witikira kugitira ciana ciithu kuri andu aria mahitithagia ciana ona ciana iria ingi igiko ireretwo uru mwathani ni twahoya itikanagie na influence na ciana cia guku mwemuto mwathani ugitire ciana ici kuma kwi arutani a maheni ona social media iria mwathani ingirehe maundu moru ni twahoya ati ciana ciithu Ngai ugaciheaga umenyo wa guthathaurania kiria kiuru na kiria kiega na kiria kiuru magakimena na kiria kiega magakihimbiria ningi mwathani umagitire kuma kwiri aria mokaga mwathani ona ku hijack ciana ona kuri ara mwathani mokaga ku introduce ciana citu kwi ndawa ona njohi mwathani ugitire ciana citu mwathani kuma kwina mahinya macio mothe madumaine thiini wa ritwa ria Jesu aria marahoya marathoma umendithie guthoma umahekio mwathani gia kwirutaniria ona aria ithe witu wa iguru marikitie guthoma na muthamaki ni maracaria undu wa gwika ringi me colleges kana university mwathani tukamahoera umaheage wega waku nigetha mamekage decisions iria njega ona merutanagirie maundu-ini macio Ngai na ni twahoya kibali na favor yaku riria mwathani me college na university ona kuria guothe mari mwathani ona magithie gucaria mawira matare na aciari mwathani uma directage meciria mao nigetha mwathani macagurage gwika maundu o maria mega Ngai na ningi mwathani
mwathani utumage magie na favor mathomo-inĩ mao ona mawĩra-inĩ mao. Arĩa marathũkũma Ngai umahe favor kũrĩ arĩa mamandĩkĩte, ona arĩa maigĩte mawĩra Ngai umahe favor thĩinĩ wa mawĩra macio mao. Na nĩ twahoya Ithe witũ mwega atĩ nĩ ũgũgitĩra ciana citũ, ona nĩ twaitĩrĩria roho waku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa Mwemuto, na twakanja maroho moru marĩa macerangaga kuo, monyui wa ndawa cia kũrebia ona wa njohi. Nĩ twakanja maroho macio mothe, na twahoya twauga atĩ ciana citũ itigũthũka, ciana citũ mwathani nĩ igũkũra wega, ciana citũ mwathani nĩ ikũgĩa na irathimo nyingĩ na ciĩgwatĩre irathimo ciaku ciothe mwathani, ona ciana citũ citũre ina gwĩtigĩra kwa Ngai, nĩ tondũ wĩtigĩri wa Ngai nĩguo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Ona ciana citũ mũthamaki Ngai, nĩ twahoya atĩ Ithe witũ marĩrĩaga indo iria ciothe njega cia thĩ. Father Lord, we thank you. Twakũhoya mwathani ũririkane arĩa me ciana cia ndigwa mwathani, matikanae kĩndũ gĩa kũrĩa ona kana gĩa kwĩhumba, ona matikanage maũndũ marĩa mabatarĩtio nĩmo Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ciana cia ndigwa. Ithe witũ wa igũrũ twahoera aciari othe, aciari athuri na atumia, ona arĩa me single mothers na arĩa me single fathers mwathani, ona arĩa Jehova Ngai mangĩkorwo maritũhĩirwo nĩ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, kana makarera ciana ciao cikũnene mwathani, mũciari wothe twamaneana kũrĩ we nĩgetha ũmarũmbũyagie na ũmaheage gĩa kũrera ciana icio nakĩo. Na nĩ twagũthaitha Ngai ũtuĩke Ngai witũ ithuothe na ũtũrathime, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Nĩ ngwĩta arimũ othe a Sunday school. Arimũ makĩinaga, athuri maheane mbeca cia tithe. Njokĩrire, njokĩrire, rũcinĩ, rũcinĩ, kĩroko tene madoya maĩ, ndethamba, gũteng'era, gũteng'era, ndengerire, ndengerire, ndikae gũcererwo nĩ Sunday school, nĩ Sunday school, ndacereirwo, ndacereirwo, hĩndĩ ĩmwe ngĩaga kũrathimĩka ngĩigua ũru ngĩrĩra. Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ, Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ, Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ, Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ. Nĩariũkirie andũ atatũ, nĩariũkirie andũ atatũ, ũmwe etagwo Lazaro, ũmwe etagwo Lazaro, na kairĩtu ka Jairo, na kairĩtu ka Jairo, na kahĩĩ ka mũciĩ wa Naini, na kahĩĩ ka mũciĩ wa Naini, kamutumia wa ndigwa, kamutumia wa ndigwa, kamutumia wa ndigwa, kamutumia wa ndigwa. Thank you. Kwaya inai. Eke itũhũrwo mbica ĩmwe na arimũ aya matinaiganĩra, ndona maregeire haha, ũka haha kĩrĩa na nĩ athaka mũno, ũka itũrũgame haha tũhũrwo mbica nao. I am fearfully, wonderfully made.
choir. My
Itora ria Rurie. Itora ria Rurie. Watoto wenye wako na shairi kujeni. Na wenye wako na folk song watoke nje wajitayarishe. We are marching in the light of God. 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 We are marching, oh, we are marching. We are marching in the light of God. We are marching, oh, we are marching. Atembea kwenye mwangaza, atembea kwenye mwangaza, atembea kwenye mwangaza, atembea kwenye mwangaza, twatembea, oh, twatembea, twatembea kwenye mwangaza, twatembea, oh, twatembea, twatembea kwenye mwangaza. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. In the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. We are marching. We are marching in the light of God. Eight, 3, 2, 1, go. Mchungaji wetu, wazazi wetu na wageni wetu, mbele yenu ni watoto wa Sunday School tayari kukairisha hili lenye mada nataka kutazama mbele, sitaki kutazama nyuma. Karibuni. What shall I do? What shall I do? What shall I
folk song. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Wazazi sipige unaje, sisi twao na twasonga mbele. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Simuendelee, sodieni. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Wazazi wetu mwaonaje, sisi twao na twasonga mbele. Ae ae kamenti kuja uone sisi. Como hado mereria madani ifuku Eho is Hujia idayo ha eho hujia idayo Hujia idayo mweyo hete ororia wamae. Hujia idayo ha eho hujia iwedo Hujia iwedo ha eho Tuwapigie makofi. Watoto kanitha turugame turute tithe nigetha ciana icio ciharirie moke meke dance. Turugame kanitha turute tithe. Ngai mũrathime wĩrathimagira rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu akũrathima ũngĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimo
ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Azezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabethu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjaramerie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ nĩguo Jehova Ngai wĩrathimagĩra andũ aku o ũrĩa ũkwenda Mwathani nĩ tondũ wendaga maikare marĩ andũ arathime na rĩu ithe witũ mwega tũgagũcokeria ngatho nĩ tũgũtwĩhokera nyũmba yaku nĩgetha Mwathani nyũmba ĩno tũmĩigage ĩna riri na nĩgetha rĩrĩa andũ aku moka kuo Jehova Ngai ũgacemania nao handũ hega na koguo Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ aya nĩ ũmetĩte Mwathani nĩgetha marute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete Mwathani ũkamahotithia Mwathani gũci-separate nĩ twagũthaitha mũno Ngai nĩ tondũ woguo macirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na ikũmbĩ-inĩ rĩaku Ngai kũrĩa ugĩte Mwathani ikũmbĩ rĩaku rĩrehwo rĩiyũrio nĩgetha nyũmba yaku Mwathani ndĩkanage umithio na rĩu Jehova mũthamaki twametĩrie kĩrathimo kĩnene makĩria ũthiĩ na mbere kũmongerera ũthiĩ na mbere kũmakũmĩra cianangi ũthiĩ na mbere Mwathani kũmahingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩnene na mĩarie na mĩingĩ ũthiĩ na mbere gũcemania na mabataro ma ngoro ciao Ngai ihoya rĩrĩa makũhoya Mwathani ũkamahingĩria no ũtũme Mwathani Jehova makorwo magĩthiĩ na mbere no ti gũcoka na thutha twahoya ithe witũ wa igũrũ aya metagwo arathime a Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho Ngai o hamwe na aya nĩ kũrĩ na angĩ Mwathani wĩtaga gatagatĩ-inĩ ka wiki magaikia taithi ciao thĩinĩ wa paybill mũthamaki Ngai ona ũtũmambararĩtie kũrĩ we nĩgetha onao matugage na ũtugi waku wa igũrũ ũmaririkanage Jehova Ngai hĩndĩ ciothe mawĩra-inĩ mao mathiĩ na mbere kũtherema ona mĩtũrĩre yao Mwathani ĩthiĩ na mbere kũgacĩra na ningĩ Mwathani mathiĩ na mbere magĩgũtungatagĩra o makĩria nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere gũtĩĩka na rĩu Mwathani twahoya ũguo twĩnyihĩtie mũno tũkĩhoya ũtũhingĩrie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Amen. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ kwĩna andũ mena birthday na Thanksgiving kwĩna andũ ta acio ũkai Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Rashford Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Duke Happy birthday to you rekei tũmahũraturie imaru kĩgongona-inĩ awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho ciana ici na mwana wa Njikũ birthday ciao Mwathani
onake ithe wa Rashford na mutumia wake anniversary yao Ngai ithe witu mwega ni umarutite kuraihu ugikamakinyia haha mwathani twagucokeria ngatho na twahoya mwathani ma celebrate birthdays yao na gikeno na ma enjoy mwaka ungi uria mahete mwathani ona mathie na mbere kuhe enjoy miaka ingi miingi magitaraga mwathani na magigucokeria ngatho hindi ciothe twamahoera mwathani umahithaga ithagu-ini riaku nigetha matikaroithio ni saitani na ni twahoya muthamaki umahumbe gikeno giaku maundu-ini mothe na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Happy birthday to you, happy birthday dear Christ, happy anniversary dear you. Dance. Raise your voice and shout, come on. Raise your voice and shout, come on. Papa Denisi, Maya, everybody praising, Maya, everybody lift your hands higher. Sifa zote kwake, baraka za toka kwake. Unapiga makofi yale donze, unapiga makofi yale donze.
bala ni lawama. Tuwapigie makofi wakitoka. Reke ituhorera ciana icio rohe. Thank you, thank you. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord again. In front of you is Keisha Njoki. I'm one of the teens, and I would like to share on a life of a teenager. Life is full of thrills, but life is rough. Yes, life is full of chills, and life is tough. Making decisions, fulfilling your dreams, choosing your future isn't easy as it seems. Dealing with pressure. Today I'm a teenage girl, tomorrow I'm in fears. Dealing with school as people criticize you. They make you look like a fool. Drama and gossip floating around, no truth to be found. Hang out with friends so the fun never ends. Be careful who you trust, take a risk if you must. Today I'm a teenage girl, tomorrow I'm in fears. Share all your laughter, smile every day. Forget all your problems, it's better that way. Just know who you are, believe you can make it. Live your life to the fullest and try not to break it. Today I'm a teenage girl, tomorrow I'm in fears. Thank you. Reke ituhorera ciana icio ciothe hamwe rohe rwega. Asanti sana Njoki. Tumeshukuru sana. To hear notices. Watoto tupatane pale nje kidogo. Watoto wote tupatane Church Hall. Pole Bwana pole. asifiwe. Dorai na mutige kumaka ciana ikimuvu kana ikiaria. Rĩu mũndore ndamugeithia mũrĩega. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigeinyo mũrika no arakĩrathimwo. Ndĩtokorwo angĩ nĩ morire. Okorwo angĩ nĩ morire tũtirĩ gũkũ. But I believe we are getting blessed. Nĩguo ĩni. Kũngĩkorwo nĩ ũtĩrire ũmũthĩ githĩ ndona nĩ ũngĩa miss maũndũ manene mũno na mega marekwo nĩ ciana. Koguo nĩ wega mũno gũkorwo wĩ gũkũ. Tũraugire last Sunday tũrauga it's nice to be here. It is wonderful to be here. It's nice to be here. It's wonderful to be here. It's nice to be here. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno. I ndenda to appreciate arimũ nĩ wĩra ũcio mwega marutĩte. Na no nyende to appreciate Hypes Nilo ekũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ tondũ wa gũthomithia ciana citũ dance tondũ nĩ mendete mũno. Twakinya mahunjio tumwite oke atuinithie rwimbo. Hypes Nilo tutakupatia that time kuje utugoshithie ndio tusikie sasa neno. Umuthi turenda tuhane tu behave ta ciana. Na he kaundu ndirenda kuga. He kaundu ndirenda kuga. Na ngwenda ciana ikorwo ciathie na nĩ ciathie. Nĩ ndĩraiguire kĩeha mũno during the week. Tondu he kundu ndirathire pastoral nĩ thiaga mĩciĩ na ngorire ndakinya gwaku no ngũkinya. Na he akristiano njĩrĩgĩte gũthiĩ ngakaribisha kanitha. Akristiano atatũ na magacoka magoka na aratao. Na he muthenya maraikarĩte haha na nĩ ndahunjagia haha na ngĩmera marũgame. Nĩ mwaririkana kaũndũ ta kau? Ta imagine ndĩmwĩre andũ acio nĩ morĩte kanitha, mokire Sunday ithatũ. Mokire Sunday ithatũ
na maingatirwo nĩ ithuĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ marĩ na ciana. Nĩ merirwo atĩrĩrĩ, manyitage ciana ciao itige gũthiĩ gũthumbũra mũtungatĩri. Ndeto ĩyo nĩ ĩraheire kĩeha mũno. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kwoguo nĩkĩo itonaga ciana igĩũka kũngia haha kĩgongona-inĩ. Na nĩguo ndanagio kũndũ kũingĩ nĩ ciana haha mbere. Kwoguo nĩkĩo ibada ĩno itũ ĩtakoragwo na andũ mena tũkenge. Nĩwe na gakenge gũkũ oe moko. Gakenge thĩinĩ wa kanitha today inside the church today. Mũndũ wĩna gakenge gũkũ thĩinĩ. Keko? Okay, haha. Thank you. No, kwanza tarĩu ke rungu rwa itĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ karakũgia we wĩ hau tondũ rĩu ke rungu rwa itĩ. Ũrakĩgio nĩ mwana nĩkĩ? Ĩkarĩa ke harĩa nĩ karamũgia, nĩ karakũgia Bwana Charles. Karĩa ke harĩa. Tũtigei gũcokera. Ta njĩra ũcio mũrigainie ndukaneke ũguo. Na nĩ ũru na ti wega. Jesu augire reke ciana ciĩke atĩa? Nĩkĩ mũrenda gũtuĩka ta arutwo? Arutwo mambirie kũgiria ciana ciũke kwĩ Jesu. Nake Jesu akĩmera atĩ tigai gwĩka atĩa? Ciana itikagirio gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ ta imagine kanitha ũcio andũ nĩ muona ũrĩa kuma kũiyũrĩte. Ta imagine ciana icio ciothe ingĩkũrĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ. Githĩ ona ti kwambia tũkwambiria kuongerera balcony kũrĩa. No rĩu twacingata-rĩ. Twacingata tũgũcoka kwanjia gũka haha tũkĩrĩragĩra mũtungatĩri. Hoera mwana wakwa nĩ athire angakũ anga nĩekire reke moke thĩinĩ wa nyũmba yake ya Ngai. Kwoguo ũmũthĩ it has become a very good forum ya kwa kuga ciana ciothe na atumia arĩa twĩ nao anini mena ciana nĩ manjie kwĩrwo moke gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtarĩ tũrathondeka handũ tondũ nĩ tũgũthondeka handũ ona arĩa marenda kuongithia igua nĩ kũigua thoni kuongithĩria gũkũ agatonya handũ nĩ tũgũthondeka handũ agathiĩ ho akongithĩria hau na akaigua aiganĩire ho. Please, reke nyũmba ya Ngai it is not complete without children. Praise the Lord. Nĩ ndaria ũru. Bwana asifiwe. Rĩu ũcio nĩ tũgũthiĩ nginya na hana rĩu kwanza acio rĩu marĩ na ciana tũkamacarie nĩgetha ningĩ tũmere macoke rĩngĩ. Mũtikamaitungate rĩngĩ tafadhali. Tondũ nĩ njũ nĩ megũcoka. Praise the Lord. Amen. Ũndũ ũcio ngĩkwenda kuga nĩ atĩ ciana December 12 nĩ tũkabatithia ciana. Ciana ciothe ciana. Kwoguo twambie kũregister rĩu na evangelist witũ ũkaregister ũkaheo fomu ya kũiyũria kĩ tũthiĩ tũregistete tũngĩkabatithia ciana ona makĩria maigana the better. Tondũ hĩndĩ ĩyo December 25 na twambie gũtiga kũbanga maũndũ atĩ mũthenya ũcio anga nĩguo reke tũrehe ciana kanitha-inĩ ibatithio, tũrehe tũcũcũ twitũ, tũrehe ciana cia cousins aitũ ciao no makorwo marĩ Anglican mũtigagĩthiĩ kwa buru kũgĩra. Kwoguo ũrĩa wa buru reke athome kũu no mwana arĩa othe matarĩ na kanitha marehei moke gũkũ tũmatue Anglican. Ithe ũguo ti wega? Thank you. Ũndũ ũcio ngĩ-rĩ nĩ ageni. Kwĩna ageni matũcereire ũmũthĩ moe guoko. Thank you. Twĩna mũgeni mũrata wakwa haha ma kanitha wa. Hena mũgeni ũngĩ. Rũgama my sister. Eni tũmũkaribishe. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto, mamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni
tumahurire ruhi na nä ndauga no wega matũgeithĩtie tondũ ti aingĩ reke megwĩte please. Good afternoon, Amani morning. Good afternoon, church. Afternoon. I go by the name of Evans Kagera, is my wife. We come from PCA Kasarani. We are here for our friend Eva. Asante sana. God bless you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Otoguo mwaigua ndagwetwo njitagwo Wanjiru wa Kagera na njukite guku ni undu wa Mr. DK na mutumia wake. Their daughter is my great friend and I'm happy to be here. Thank you, Mr. and Mrs. Evans. Mwathani agocwo. Amen. Muriega kanitha wa Ngai. Na niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Priscilla Wanjira wa Ndegwa. Tuthomaga kũrĩa kanitha wa St. John's Ndongoro. Ndĩ mũmisheni na tutungataga na mũtungatĩri wanyu coordinator wakwa thĩinĩ wa Mission Council na nĩ wĩra nyendete wa gũtungata ta mũmisheni. Ũmũthĩ ndĩramenya kwĩna rwĩmbo rũnene thaa 8 rũthondeketwo nĩ missioners na koguo ndamenya ndathoma Ndongoro na kariũa gaka ngĩkora gĩtĩ-inĩ ngomete this afternoon na nĩ ngũmiss ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo ndatuire itua hĩndĩ ĩrĩa ndonire the announcement ngĩigua ngathoma mwĩmuto na ti rĩa mbere nĩ ndĩ ndathoma rĩngĩ no ũmũthĩ ngũkĩte especially thome na inyuĩ na njeterere the experience ya rwĩmbo rũu rwĩkuo thaa 8. Ndĩkĩrĩ mwega nĩ honokete nĩ njiguĩte gũtungata Ngai mũno makĩria na to nyũmba-inĩ ya Ngai nginya bũrũri-inĩ. Ngoragwo ndĩ voter educator na ihinda rĩrĩ tũraiga andũ moe kura kindly. Angĩkorwo wĩna mwana mũciĩ kana we ndũete kura ndũgacoke kũnegena ũrĩa bũrũri wĩ mũthũkanu. Woe kura, they will help us make a difference harĩa thutha-inĩ. Wa mũico ciana citũ aya metereire gũthiĩ colleges na university nĩ tũrutaga wĩra na mheshimiwa wa macukuru mathiĩ meyandĩkithie short courses. No meke short course yaimĩra ya gũtuma agathiĩ agatuma, yaimĩra wĩra waimĩra wa kũruga akaruga, waimĩra wa ndereba agathiĩ agatwarithia ngari. No tũtige gũikara nao mũciĩ. Nĩ ndakena nĩ kuona ciana citũ cinyingĩ mũno nyũmba-inĩ ya Ngai na toguo mũtungatĩri aiga let the children come to the house of the Lord. Ũtige kũhonoka mũno nginya wonage ciana nĩ iratũgia itiratũgia. Maikare gũkũ tondũ twamaingata na kũu kũngĩ ũrĩ wathikĩrĩria matatũ-inĩ nyĩmbo ũtamenyaga ũrĩa ciugaga, o nĩ mamenyaga ũrĩa ciugaga. Bad language, dirty language, kindly reke ciana cikare nyũmba ya Ngai. Thank you Priscilla, let's appreciate. Asante sana, thank you muno ageni aitũ mũtũceragĩre kaingĩ na nĩ tũrĩkenaga na tũkagoca Ngai. Nĩ ngwenda njũrie nĩ aigana mahotire gũthoma na ithuĩ Tuesday rĩrĩa twarĩ na mũbishop gũkũ oya guoko tu. Praise the Lord. Rekei tu appreciate Ngai tondũ nĩ kwarĩ kwega mũno. Ngai nĩ atũheire ihinda rĩarĩ rĩega mũno na bishop nĩ akenire mũno nĩ gũthoma na ithuĩ na nĩ mwokire. Kwarĩ na andũ aingĩ mũno na tũgĩkorwo twĩna gĩthomo gĩthaka na archdeacons othe marĩ gũkũ and they really enjoyed gũkorwo me gũkũ na bishop akĩigua kwĩrirĩria gũcoka na ihenya na nĩ ngũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ woguo na njoke njuge nĩ wega kũhoyaga, koguo nĩ wega ona gũtua wana wa ibada tondũ nĩ ya kanitha witũ na nĩ wega just 1 hour. Just oriria arutwo an hour. You cannot stay 1 hour praying with me. Ngai no atũteithie gũkĩra tũgoka tũkagĩa mahoya. Rĩu tondũ ndakĩmwĩrĩte ndathiĩte ngeta bishop na ngamwĩta nĩgetha oke atũhe certificate. Tũgĩcoka athuri a kanitha makiuga tũheanĩrio hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũyũ ũgakorwo kĩrathimwo. Nĩ ndageretie gũtĩria gũka gwake hĩndĩ ĩyo no ndakinyĩirwo nĩ ũhoro tondũ nĩ anjĩrire ũrĩ kũrĩa ndathiĩ obici yake we ndakinyĩirwo nĩ ndeto ngwĩciria nĩ arathiĩte mũrĩmo na koguo nĩ aremire gũkinyĩrĩka na
ndageria gwitia muthenya this year wa kuhingura nyumba ino itu tondu tuthiete turikitie riu tugikaga finishing na nä njå Ngai nä egåtåteithia ona harä a tå tigä tie nä tå kåhota gwä something nä getha tå hote kå rä kia. Nä ndagire må thenya mwaka-inä å yå Sunday ciothe igä korwo ciä booked ona weekdays ciothe igä korwo gå tirä handå ona hamwe. Bishop nä akoragwo very busy na koguo må thenya å rä a ndaheirwo må thenya wa mweri 15 the month of February. Na nä njå hä ndä ä yo rä ithe ona tå tigagä korwo tå rä kä tie na tå gekä ra kå rä a kå rabatara itä gå gakorwo nacio kå rä a kå rabatara tå ndå gå gekwo. Koguo no ihinda rĩega. Koguo nä ngå hoya Ngai atä we are going to book na mwainũka tafadhali ndamå rie ndä nyihä tie na nä ndä nyihagia tiga rä mwe nä thiaga ngarega kå nyiha. Muthie mu book diary cianyu mweri 15 February mundu andike niguo tuka blesserwo ni mu bishop annex ino na tutige mururo muthenya ucio tukinderie gwitu ki na tafadhali ona Sunday sing reke tutigage guthie muno nä tå thiaga må no gå kå nä tå thiaga må no na nä thiaga rä mwe nginya ngamaka nä å rä a tå thire ona ta rä u å må thä nä njå ä kwä andå me kå ndå no ndå ngä tuä ka atä we ina month atä Sunday igä rä nä å racioya å gathiä buru å må thä rä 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 ngä å gathiä restoration kwanyu å goka igä rä kana å goka ĩmwe ona he amwe mokaga ĩmwe tu per month Sunday 3 Tajiro cio mũriga-inĩ ti wega ucio ti wega hapana niĩ ndiĩkenagio nĩ kaũndũ kau ona hanini na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno nĩgetha mũgatiga gũthiĩ mũno. Koguo 15th of February tũmĩ mark na tũmĩ own atĩ nĩguo tũgakorwo twĩ gũkũ na nĩ tũgeta andũ aingĩ tũkorwo nao. Nĩ ndĩrageretie mũno gwĩciria nĩkĩ tũngĩka mũthenya ũcio nĩgetha ĩkorwo ĩ mark njega ya kũhingũra mũciĩ ũyũ. Ndĩciria ũhoro wa baptism ndĩrona aca reke tũbatithanie o December 25 harĩa tũbatithanagĩria. No ndĩrera atĩrĩrĩ na ngoro ũrĩa Ngai aranjarĩirie, Ngai nĩ anjaragĩria. Aranjĩra atĩrĩrĩ reke heane opportunity mũndũ wĩ gũkũ na nĩ endaga gwĩka ũhiki na ndarĩ ahota nĩ endaga gwĩka ũhiki no ndũrĩ wahota gwĩka ũhiki. By the way mũthenya ũcio tamaka nĩ gũgakorwo kũrugĩtwo irio githĩ citirĩ kuo, keki githĩ gũtigakorwo na keki ya kĩra na ngoro ti ũhiki githĩ gũtigakorwo na keki ya nyũmba, andũ githĩ matigagĩkorwo mokĩte, we nĩkĩ ũrabatara gwĩka? Niĩ kĩrĩa itangĩkũgũrĩra no gĩcũhĩ no mbete, na nĩ kũrĩ gĩcũhĩ gĩa ciringi nginya 100 nginya 200 nĩ kĩrĩ o kwenda. Thiĩ warĩrie mũndũ waku wega, wangorwo nĩ mũtumia arĩrie mũthuri wake wega, wangorwo nĩ mũthuri arĩrie mũtumia wake we, na nĩ mwaigua rĩu mũthenya ũcio akanyitithanio nũ? Rĩu ngũthiĩ gweterera thimũ kana andũ moke obici nĩgetha mũrĩnjĩcite, na ndamũhe opportunity ĩyo mũmenye he opportunity imwe ciũkaga once in a twĩ hau. God bless you. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Amen. That's better. Nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo nĩ tondũ wa ageni acio njĩtagwo Grace Wathairu. Services cia next week 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma gũkũ Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union nĩ gũgakorwo na ordinary fellowship kũrĩa Kĩahuria
Wednesday thaa 8 na chair lady ni aroria atumia othe tutithie hanini thutha wa service kama magacemania Wednesday thaa 11. Niguo gakorwo na Bible study muthenya wa Friday thaa 11. Nĩ twamenyithio nĩ gũkorwo na worship experience ũmũthĩ thaa 8. Ndacoka nderwo ndĩmũririkanie Wambũi amwĩrire Sunday nĩ tũgakorwo na cultural Sunday muthenya wa Sunday ya 19th, na tũramenyithio gũgakorwo na services 2. Ya mbere igakorwo thaa 2:45 nginya thaa 3:30. Ya kerĩ ikambia thaa 4 nginya thaa 7, na twaririkanio tugetĩkĩra gwĩkĩra culturally kana traditional nguo cia tradition itenge. Amen. Then nĩ tũraririkanio boys right of passage kana kũrua gwa tũmwana kũrĩa Gacuo Junior Academy muthenya wa kũreport nĩ mweri 7/11 thaa 7. Tukerwo total charges nĩ 11,500. Graduation day igakorwo muthenya wa Monday mweri 17/11 thaa 4 cia rũcinĩ. Angĩkorwo no wende no woe form kuma kwĩ evangelist kana vaja. Family ya Mr. and Mrs. Paul Kamau Kapata. Form icio nĩ niĩ ndĩ nacio office yakwa, na kaindirire toyo tũmĩ-take seriously tondũ nĩ wega irua tũmenye kwĩna kũndũ kũingĩ andũ mabangaga irua na ũgakora ciana citũ itinarutwo maũndũ, na kanitha ĩbangĩte irua nĩ wega mũno tũgamatwara tondũ mathiaga makaruithio mwĩrĩ, makinya ũguo makarua, magacoka magaikara thikũ 10 makĩruithagio hakiri, nĩgetha mũndũ ũcio akiuma kũu agakorwo aruĩte mwĩrĩ na akarua hakiri. Koguo ndeto icio tũcirore wega. Form icio nĩ niĩ ndĩ nacio, no nĩ ngũhe evangelist, no ũngĩũka gũkũ ũkore coro no egũkũrutĩra office gwakwa. Thank you. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtĩtĩrithia. Family ya Mr. and Mrs. Paul Kamau Kapata maratwĩtĩra pre-wedding ya ciana ciao Ian Francis Kamau na Abia Mutheu Kamau. Igongona rĩu rĩgakorwo kũrĩa ACK St. Andrews Kĩhingo Complex Hall muthenya wa Sunday 19th kwambĩrĩria thaa 8. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kezia Wanjikũ Gathere kĩrĩa kĩonekire muthenya wa Thursday kwao mũciĩ. Nĩ kũracemanio o kũu mũciĩ Gathangari nĩ ũndũ wa kũbanga mathiko muthenya ũrĩa tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family nĩ mwĩhoya mũnyitanĩre nao nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko ũmũthĩ thaa 9. Thursday. Okay, thank you mũtungatĩri. Ndĩramenyithio mathiko nĩ ma Thursday kwambĩrĩria thaa 5 I believe. Thank you. Family ya Njenga wa Ngotho nĩ ramenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Kĩnuthia kĩrĩa kĩonekire muthenya wa Tuesday kũrĩa Wangigĩ level 4. Family na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ Gathangari nĩ ũndũ wa kũbanga mathiko marĩa magakorwo muthenya wa Tuesday mweri 14 kwao mũciĩ kũu Gathangari. Family nĩ ratũhoya tũnyitanĩre nao makĩbanga kũhurũkia Joseph. Ithuĩ family ya Geoffrey Kĩnyua Njenga nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Nyamwĩtha Kĩnyua kana wa Kĩnyua kĩrĩa kĩonekire muthenya wa Jumaine ũtukũ kũrĩa KU Referral Hospital. Nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8, na nĩ tũgũkorwo na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩrĩa ikinyĩte 2.3 million. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria gũka kũnyitanĩra na ithuĩ muthenya wa mathiko. Nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Geoffrey Kĩnyua Njenga. Hospital Hill Primary and Junior School nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgũkorwo na interview kwanjĩrĩria PP2 kĩrathi gĩa PP2 na grade 1 ya 2026. Interview ĩgakorwo kuo Thursday mweri 3 wa November kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Thank you.
maundu maundu maria tuma namo. Turugame tuheo rwimbo rwa mahunjio ni Hype. Thank you. Omothe twina Captain Morgan ni murata wakwa na murata wa ciana, niendete ciana muno na niwe uratuhe kiugo kia Ngai, rekei tumu appreciate wega. Thank you so much. Ukahaha Hypes Niro, umekuwa rafiki yetu sasa. Tungetaka tuongoze katika wimbo moja. Nigetha riu tukaribishe iki kiugo kia Ngai. Wamekimbia juu. Eni, tumuhurire irohi ni guka ukite. Eni. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia jirani umpatie high five moja smart sana na umake sure una smile. Sawa sawa. Geukie wewe mwingine mpatie tena high five na usmile kidogo. Ukiona jirani amekasirika unamfanyia buju. Sawa sawa? Aya, kwa majina yajulikana kama Hypes Nilo, natoka ACK St. Luke's Kingero. Na nimebarikiwa kuwa hapa. Sawa sawa? Aya, tuinue mikono zetu zote juu, alafu play DJ. Aya, Sunday school kujeni wenye nilikuwa nimeambiwa wakuja nisaidie. Kujeni msiogope DJ, twende kazi. Kuja. Wimbo ati wanakuja na wimbo. Acha wakuje. Aya, tuinue mkono. DJ tu kidogo akipanga mziki pale. Unajua nimeshtuliwa tu, sikuwa nimetarajia. But it's okay. Aya, nataka tufanye hivi. Unafanya snap 1 2 3, alafu unapatia neighbor 1 2 3. Sawa? Twende pamoja. 1 2 3 tena. 1 2 3. Tena 1 2 3. 1 2 3. Again. 1 2 3. Tena. Aya, tuweke mikono zote juu. Anipatie sauti kidogo. Waya, twende tu hivi. Weka tu hivyo mikono. Twende tu hivyo. Aya, weka tu hivi, twende hivi. Weka tu mikono juu hivyo. Aya, twende tu hapo hivyo. Weka tu hivyo. Aya, twende tu hivyo. Bado ndio tunaanza sasa. Aweka mikono zote tena hivi. Aya, kila mtu atuite hivi. Ita tu hivyo. Aya, twende side. Twende side. Twende side. Twende side nyingine. Aya, twende wote hivi. Aya, tena tuanze. Weka zote. Aya, ita tu. Raisi tu hivyo. Aya, eka kando kidogo hivyo. Hiyo side nyingine. Hiyo side nyingine. Aya, twende. Songa mbele. Rudi. Aya, tena twende. Songa. Rudi. Wote twende huku, twende huku. Songa huku. Tena. Aya, wote kivita hivi. Twende tu hivyo. Aya, kila mtu zungusha hivi, twende hivi wote. Zungusha tu hivyo. Zungusha. Aya, nipatie makofi. Makofi. Aya, eka tu hapo hivi.
Weka juu. Ruka kidogo. Wote twende hivi. Tena. Twende. Weka mikono hivi. Juu. Chini. Juu. Chini. Tena juu. Weka hivi mikono. Weka mikono zote hivyo. Aya, niongezee maua kidogo hivi chini. Ongeza maua kidogo. Aya, wote twende hivi. Weka tu hivyo. Weka tu hivyo. Aya, nataka tuanze vizuri, sawa? Angalia jirani, angalia jirani. Angalia jirani, kuja. Aya, tukimalizia. Angalia jirani. Angalia tu jirani. Aya, wote twende hivi, kila mtu twende hivi. Tena. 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 Aya, shika kichwa. Chini, tena juu. Tena chini. Weka. Weka mbele. Nyingine. Kwa kiuno kidogo. Nyingine. Ruka. Tena. Nyingine. Hapo. Nyingine. Ruka. Tena. Eka nyingine. Ruka. Ayaga tunimi. Weka tu. Aya, tumalizia hapo, si ndio? Hiyo ingine tutaendelea next Sunday. Sawa. Mbarikiwe tena sana. Asante. Kwagirire. Ogikorwo no waigua no wahitirio ni rwimbo gutinio ndugatire tha 8. Ikarai thi ndugatire tha cigana. Ndugatire tha 8 tondu hau niho rwimbo rugwikorwo kimurutio na nituku enjoy. No mutungatiri ni ndaiguira athuri amwe tha na atumia me kugeragia gwika uguo no wega Ngai no wagocwo na gukirio guo. Rekei tuhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwenda. Nĩ thengio Mũthamaki mwega, ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyithĩria mahinda maya tũgũkenera ũhoro wa ciana citũ, ona maya Mũthamaki mwega tũkuona ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũharĩirio nĩ ũndũ wa andũ aku. Ndagũthaitha ũroke ndũmĩra niĩ o rĩngĩ Mũthamaki mwega, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aya aku, na ithuothe tũrathimwo nĩwe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen na amen. Bwana Yesu asifiwe. Ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre ĩĩ nĩ ũyũ ũrĩa ũriganĩtie na mũndũ wa bata. Ona ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ũrĩa we ũriganĩtie na mũndũ wa bata. Na nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hetwo mweke wa kwaranĩria na kuhunjiria andũ a bata ta inyuĩ. Thengio mũno mũtungatĩri rĩngĩ. Thank you so much the leadership ya ciana nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo gũkũ. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Captain Morgan, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Mwathani. Wagĩkũyũ nĩ wa iharo wa Ngene, nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Rũthirũ-inĩ mwena wa Kiambu. Ndungataga ndĩ ta chaplain thukuru wa imwana wĩtagwo wa Kabete High School, na thutha-inĩ he institution ĩngĩ ngoragwo ĩtagwo Valley of Hope is a rehab center. Itongoragio nĩ Canon Lawrence Bogo Wakomo, and we deal with rehabilitation. Na nĩ ngũgatha Ngai. Tũtirĩ na mahinda maingĩ, no wĩra ũcio mũriganĩtie wĩtĩkĩre gwathĩka. Nĩ ũndũ wa setup yako gũkorwo thukuru, rĩu nĩ ndĩka uzoefu. Nĩ ciana nĩ gũkũ mũrĩ mũikomagwo. Rĩu ndamũkoma mũtikone atĩ nĩ kũmwaga ndĩramwaga. Nĩ harĩa menyerete gwĩka atĩa? Nĩ harĩa ngoragwo. Na he mawatho nyendete ma thukuru. Ũngĩkorwo he mũrutwo ũracũnga, wa mbere nĩ eragwo arũgame.
wanyitikana ugicunga wiru atia urugame ningi ugikorwo ni ugututhumbura muno thiini wa service ino nyonaga murutwo akirwa thie nja kugo we wacunga ni gwika atia watugia na mundu no agire muciari uria wina muciari kugo ithu twatwarana wega maundu macio tukurikia kihunjio wega thaa 10 alafu nigetha worship experience yuke sawa sawa itana thie na mbere muno he kimwana kiha ndirenda gwita kimwana giki kiangenia kuja ni angeneria ritwa riake ni aretwa atia ni harangenia ri uri ukunyite kunyitana ruo aretwa wa Njohi no yo ni Captain Morgan kuja hapa my sister ni ndakena ma mwathani gutiri mundu atangitumira ni ndakena thank you so much he muiritu uka haha murugame haha he mwarimu nyonire mwanake agioka ri ndirenda athuri ri guku ndamurora muhiana mbia athuri ri mehe 200 wa Njohi na mwanake ucio makugutongoria na Gikuyu urera ni itheru we uri watongoria nigetha kairitu gake kaheo 200 kaigwa guthie kuria ice pop kana gekuria ki na ninge ni undu wa mentors mwanake ucio ku andu 200 athuri 200 tu ndirenda urute nyinge tondu icio ingi ni uguikia gikabu-ini gia ciana ici ni cia mangikimenya atia gutungata Ngai gutire hathara ithe to ithu tukumaruta mamenye kwa Ngai gutiuma gwoki ini uka ni undu wa Njohi ici ni ciaku ici ni ciake uria mai sport bugurie mai kahurirwo ruhi thank you so much mwanake uyu ekuirwo no riu ndirenda airitu ici ni cia mwanake mwarimu na no twende athuri angi ici tugwikira gikabu gia kiria gikabu gia ciana airitu ice pop tondu tutigweterera ungi thank you for being a good mentor may God bless you maikare ithe mnaweza keti ithe materuta wira muthaka biu itigu ringereke tumahurire ruhi it's good to encourage them haha niho ndanjirie ndikuria kathidro gikufia kia brigade to ni kuheo twaheagwo kiari kinene kianyitagirirwo ni matu na ngagatha Ngai tondu okuma muthingi ucio munini ona umuthi uno ndurite kwa Mwathani ayo marotura nyumba-ini ya Mwathani na marogacira mari ayoyo mutihurire mwanake ici ni ciaku ujitibu nayo sababu ya kuwa mwalimu mwanaume thank you tuhurire mwanake uyu ruhe thank you so much mwagurirwo ni muhunjia mutihurire muhunjia wa umuthi muhunjia umuthi ukire wega thini wa diocese mwiri uyu turario horo wa social capital na yata uruna Gikuyu ndiri na maundu maingi ni guikarania wega na andu tuingire kigerio irocio muriganitie guikara wega na andu aguthumbura ukanjira uyu ni angathirie nigetha twanjie kumenya punishment mwira ringi guikara wega na andu no muthe tugwiciria muno uhoro wa guikara wega na ciana na gwikirira ciana tondu hindi ria turari uhoro wa social capital waga gwiciria mundu uria ungiguteithia no uria munene no uria wina giturwa no uria wina ofisi nene no ngwende ngwire wega no ira ucio muriganitie ona mwana no aguteithie thini wa thaburi ya 127 ni thaburi tuthomaga hindi ya gicukuro na twaragia uhoro wa ciana na tukauga mwana ni igaina ni ngerenwa kuma kwi Mwathani no wega ngurute uhoro munini kugerera thaburi iyo tuthomaga thaburi iyo ya 127 ri yandikirwo ni Suleimani na Solomon akimiandika ngwenda unyite wegai Solomon ari na atumia umwe magana maigana 700 ninge ni ari na ahiki angi 100 acio ni atumia igana 1,000 no horo wa kumakania he atumia acio 1,000 ari na ciana 3 tu
with 1,000 women. Arĩ na ciana cigana? Ndiona thukiũria rĩmwe no ũkĩũragio nawe wĩ ta mũndũ ĩ. Hai. Hai. Afrika wĩiguaga mũtumia ena ciana 17, ũngĩ ena 26. Mokaga makĩnyihagia ũrĩa tũroka. Mũgwanja. Rĩu ciarĩ arĩa maroka thikũ ici nĩ maratũhĩtĩria tondũ nĩ twĩrĩ na kamwe. No ciana nĩ njega, ĩrũcio mũrĩa nĩ ciana nĩ njega ma. Solomon arĩ na ciana tu 3. Na nĩkĩo kĩandĩka thaburi ĩno yaumaga thĩinĩ wa meciria make, cause he really knew ũhoro wa kuona mwana. Tokorwo nĩ ciana hihi ethaga, tokorwo nĩ ciana ethaga, no aheo tu 3. Na akiuma na kiugo ona no tonga wothe na indo iria ciothe arĩ nacio agĩtaũkwo ciana nĩ Ngai ũheanaga. Ũcio mũriganĩtie ciana ma nĩ Ngai ũheanaga. Mwĩre wega ciana nĩ igai kuma kwĩ Ngai. Na nĩ wega twataũkwo atĩ angĩkorwo mwana nĩ igai kuma kwĩ Mwathani, mwana nĩ agĩrĩirwo gũgĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo tondũ mwana o wothe ũrĩa ahiana nĩ igai kuma kwĩ Ngai. Ona angĩũka kanitha-inĩ na mamira nĩ igai kuma kwĩyo. Ona angĩũka mũhunyũku nĩ igai kuma kwĩyo. Ona angĩkorwo nĩko kanegeni mũno nĩ igai kuma gwĩkũ. Ona angĩkorwo nĩ kĩhĩge itũra mũĩ kĩremi ona kĩo no igai kuma kwĩyo. Ona tu twana ibote ndaga kuona ona tu no igai kuma kwĩyo. Ona tu ũheaga cabaci na tũngĩũka tiga ona tu no twao. No twa Ngai. Tero cio mũriganĩtie ciana nĩ cia Ngai. Ona kĩanyita marks cigana kana kĩgwe hecore ka mũndũ ona kĩu no kĩ no kĩa Ngai. Mũtungatĩri atwĩra ngina gĩoka kũmũthumbũra ona kĩo no kĩaũ. Ona gĩa kuruma gũkũ thĩ ona kĩo no kĩaũ. Ona gĩoka kũhũra ngĩ reke gĩũke nĩ tũgũkĩruta. Tukĩrĩ ũguo tiguo gwĩkaga atĩa? Tiguo gũthiaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 6 rũgano nĩ tũthomeirwo mũno wega maandĩko maya nĩ mwanake ũgwĩtwo wa Njohi. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesũ abatirwo nĩ andũ marĩ aingĩ mũno na me harĩa karia-inĩ akĩona andũ aya na akĩona andũ aya mena ibataro menarĩo no marĩenda kũrĩa. Na akĩũria Filipo atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ tũngĩmarutĩra kũ kĩndũ gĩa kũrĩa? Filipo nake akĩanjia kuuga atĩrĩrĩ, Mwathani andũ aya weka ithabu rĩake na gwĩciria arĩ mũruti, gwĩciria onake nĩoĩ mathabu, tondũ augire mbeca iria ibataranĩtio kũhũnia andũ aya nĩ mbeca nyingĩ. Gĩtarũ ceragwo no hihi ta mũcara wa mũndũ wa mwaka ũmwe. In other terms mũcara wa mũndũ rĩ na tondũ ndũrĩhagwo mwaka mũgima rĩ kwa gũkorwo gwa atĩrĩrĩ kũhũnia andũ aya ona no tuoire karũni. Ona kũhũnia andũ aya no tũkumbacire. Kũhũnia andũ aya no twĩkire kaharambĩ. Na Filipo akĩona ũhoro ũyũ nĩ waritũha. Rũciũ mũriganĩtie kwĩ maũndũ maritũhaga. Na ndiũĩ kana we ũrĩ wakorwo nĩ kĩũndũ gĩgakũritũhĩra. Wageria gwĩka ithabu rĩaku ũkona haha no nyitire mũgũnda ndĩwendie. Haha ona ngari no ndĩmĩkire atĩa. Haha ũkona no njĩtire andũ aitũ othe moke mangerie. Tondũ maũndũ he hĩndĩ mokaga magakora andũ na gũkaritũha. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũritũhaga. Mwĩra rĩmwe nĩ kũrigaga nĩ nakũ. Na Filipo areherwo kĩũndũ ta gĩkĩ. Weageria gwĩka mathabu make akona maya anga matiraingĩrana. Ona kwa Kristiano rĩmwe nĩ magaga gwĩka atĩa? Nĩ magaga kũingĩrana. We ũgĩka ithabu mokona woi kĩrĩa batairio haha no Ngai okire. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai no okaga ona kũhiana ũguo. Tondũ Andrew nĩ athire
na Andrew akiuga atiriri he kihi kina migate 5 na ciongoyo cigana ciongoyo 2 Filipo arona ithabu no Andrew arona kihi kina migate 5 na ciongoyo 2 ni ona no ndiyuria Andrew eciragia atia no nä ndä ciragia nä Ngai wa må tå mä rire må no tondå ona å camba wa gå thiä gå twara riboti ta ä yo rä arå me nä 5,000 atumia nä mokaga må no koguo tokorwo marä 15,000 na ciana nä ciarä nyingä må no tokorwo nacio citiagä te gå korwo ciä 5,000 kana 10 kana makorwo nä arä a Solomon tokorwo matiakä rä kä matiakä rä aingä no wä ira wa ma nä kwarä nakä andå aingä tarora Andrew agä å ka kuga andå aya othe rĩ honeka mũndũ wĩna mĩgate 5 na ciongoyo 2 tamba we wĩcirie meciria ma Andrew mahianaga atĩa andũ nĩ 5,000 arũme ahũtu na ndũrĩ wona ndoru ta andũ ahũtu tarwo na nyoni njũĩ nĩ mwanjia kũhũta thaa 7 nĩ ciakinya andũ ahũtu nĩ oru nginya no manyingate rĩu marĩ athuri 5,000 na haha mũndũ aroka gũkwĩra ndĩna mĩgate 5 na ciongoyo 2 tero cio mũriganĩte maũndũ mamwe nĩ wĩtĩkio tondũ Andrew arĩ na wĩtĩkio mũnene ona ũngĩoneka tarĩ ũrimũ gũthiĩ kwĩra Mwathani kĩrĩa kĩoneka no mĩgate 5 na ciongoyo 2 na ngwĩre in all the other gospels ona gũtirĩ mũndũ augaga nĩ kĩhĩ kĩarĩ na mĩgate aya angĩ ona matiugaga it is only Andrew gwetete na akauga haha ĩno gospel ya John no we taĩrĩirie kuga nĩ kĩhĩ kĩarĩ na mũgate tondũ rĩmwe sorry ngoragwo ndĩ boys school rĩ nĩ rĩmwe ihĩ nĩ ciagagwo nĩ rĩmwe nĩ cikoragwo ithinikanĩirio na kũu ũguo koguo ona to nginya kĩgwĩtwo nĩ kĩhĩ kiuma na kĩ tero ũcio mũriganĩte ihĩ nĩ cia bata no wega gũciĩra tondũ nĩ cia kĩ tũtigwĩciĩte imwe na tũgwĩte ihĩ tondũ nĩ ihĩ nĩ cia kĩ tondũ haha nĩkĩo kĩarĩ na mĩgate 5 na ciongoyo 2 na Andrew ana na atwarĩra Mwathani a miracle happened then na nĩ hunjĩirie ndauga gĩkĩ gĩtwarĩrwo ciana ona inyuĩ mũmatwarĩre kĩrĩa gĩatũmire kĩhĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩ gĩa tofauti nĩ gĩkorwo kĩarĩ harĩa Mwathani arĩ kĩarĩ mũngano-inĩ o ũrĩa Mwathani arĩ athuri 5,000 makienda kuigua horo kuma kwĩ Mwathani even the children were there nĩkĩamenyete hitho nĩkĩamenyete thiri kaba gũkorwo harĩa Mwathani arĩ if our children ciana citũ cingĩmenya thiri nĩ gũkorwo he Mwathani cingĩmenya thiri nĩ gũbuata Mwathani harĩa arĩ tondũ ũteithio witũ umaga harĩa Mwathani arĩ na nĩkĩona thĩinĩ wa ũngĩkorwo nĩ wonire poster thimĩrĩ ĩheanĩtwo nĩ reke ciana ciũke kũrĩ niĩ ciana ciatwaragwo nĩ aciari kwĩ Mwathani Jesũ tondũ ona aciari nĩ moĩ harĩa Mwathani arĩ hau nĩho ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo tondũ harĩa Mwathani arĩ hau nĩho hakoragwo na rũtũũro where God is hau nĩ hakoragwo na kĩrathimo kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩamenyete harĩa Mwathani arĩ niho ũtũũro ũkoragwo harĩa Mwathani arĩ niho hakoragwo na kĩhonio harĩa Mwathani arĩ niho mũtũũrĩre witũ wĩngĩagĩrĩra ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ harĩa Mwathani arĩ maũndũ magĩraga Mwathani agĩkĩringa kĩama andũ makĩrĩa na makĩnyua no tareke twĩcirie tondũ tugire atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa ciana kĩhĩ gĩkĩ rĩ niĩ ndeciria na meciria makwa mega ngeciria gĩkĩ nĩ mũndũ wagĩkĩrĩire irio kwa gũkorwo nĩkĩo gĩathiĩte gũtega thamaki no mĩgate rĩ nĩ gĩkwĩrugĩra kweri koguo kwahotekana na nĩ ũhũthũ mũno hakorwo he mũndũ waharĩirie kĩmwana gĩkĩ he mũndũ wanyitĩte itemi ya kũharĩria kĩmwana gĩkĩ na nĩgetha gĩthiĩ kũrĩa gĩathiaga
na ngamaka muno tondu na ti muciari wagikuire nikio kianetwo no ngikorwo ma nikio giekuire Mwathani akirathime tondu ona ciana no njuri na nicimenyaga uria guikaire ongikorwo nikio giekite macio mothe nitwakirutira ngubia no ngikorwo kwahotekana he mundu wakihariirie uria wakihariirie tutieretwo ni mwarimu wao tutieretwo ni mami wao tutieretwo na nino no ngikorwo he mundu wakihariirie onake nitwamurutira ngubia no ni wega tumenye atiriri uria wakihariirie ndamenyaga uria arahariria egutwika kirathimo kwi andu aingi agepaki tu tumigate tutano na ciunguyu eiraga no mwanake wake arothondekera no ndaramenya ugithondeka uyu umwe ni aingi urathondeka ndamenyaga when you invest in this one you are investing in many githondeka muturira wa mwanake uyu umwe ni aingi ndirathondekera whatever we are doing no one to urathondekera ucio waku no to waku urathondekera itura urathondekera bururi urathondekera kanitha witu wa mwimuto wathondekera ucio mwe when you invest in that one person wathondeka ucio mwe wathondeka ingi rucio muriganitie ndukananogio ni wira uria araruta ona ungikorwo ni mundu umwe ona wacenjio mwe ona wacenjio mwe ona watwarana no cio mwe you are doing it for the society no kiria kirangenia makiria na ngirikia social capital ni kuga gutire mundu tangi guteithia ungirora thiini wa Bible Mwathani ni ari huthira ya gutumira andu Mwathani ni ari huthira ya gutumira andu na thiini wa maandiko kuria narega gutumira andu agatumira indo ingi ni maundu manini muno no haria tumirire the raven nyuru thiire twarire Elijah ona nige handu bunda yaririe no ngithie na ngwirie wika homework wone kuria Ngai atumagira andu nikuo kuingi tondu Ngai atumagira andu kero cio muriganitie Ngai atumagira andu na atumagira mundu tanie na agatumira mundu tawe it all starts in Genesis hindi ria Adam ari na indo ciothe ari na gia kuria ari na nyamo no ne na icio ciothe no ahuritwo ni itha ari muboeku he needed companion na Mwathani arorogwa akimenya uyu kiria kingumuteithia no mundu tondu endo akwa thiini wa Mwathani he undu indo itangika he undu no mundu tu ungihota gugwika tahunjiri ucio muriganitie nake please no mwire wega muno umwire atiriri kathini arauga atiriri he kundu wi no mundu ungiguteithia mwire wega ma mwire he maundu no mundu tu ungiguteithia mwire tindo ciaku mwire he handu no mundu tu ungiguteithia ni wega tu ukamwira ni wega ukamwira tondu rimwe twita andu rimwe ni twehenagia tukira indo citu no cituigane rimwe ni twehenagia tukira connections citu no ituigane but endo kwa thiini wa Mwathani kumwe no andu mangituteithia ni ndakena ni undu wa Johana tondu rimwe tukiuga no andu igithe kumwe ona ni ciana ingituteithia igithe kumwe ni ciana ingituteithia na hindi iyo ingi ni mukwira uhoro wa gutwarana na andu aya angi no ndimuririkane ndimwire kumwe ni ciana tu Ngai atumagira tona mutumia uria ane Ishmael na ni mathie weru-ini tumai ni twathira Ngai ni ona mwana wake ni guthie Ngai ona tikiriro aiguire kia mutumia gwitwo Hagai Ngai kiria aiguire ni kiriro kia mwana endo kwa thiini wa Mwathani
hatĩka imwe twanarutwo nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gĩa ciana citũ. Maũndũ mamwe Ngai anatũteithia, it is not mainly because of us, ti ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ, no kũmwe Ngai anatũteithia nĩ ũndũ wa kĩrĩro na nĩ ũndũ wa mũcayo wa ciana citũ. Ona ũkiumagara ũkĩhoya koga, Mwathani ndagũteithia ũhe nĩgetha ciana ciakwa itikararire. Kũmwe Ngai atũrathimaga nĩ ũndũ wa ciana. Na ũngĩmenya nĩ ũndũ wa ciana, nĩ wega tũtĩe ciana. Tondũ arũme 5,000 matingĩahonire ko hatiarĩ kĩhĩ. Atumia arĩa marĩ ho matingĩahonire korwo hatirĩ mwana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ciana nĩ cia bata. Mwĩre ciana no itĩo. Mwĩre wĩrute gũtĩĩa ciana. Tondũ kũgerera mwana no wamũkĩre kĩrathimo kĩnene mũno. Na thĩinĩ wa St. John's Mũĩmuto, no tuge ciana citũ cigũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ciana iria tũrarera nĩcio cabi Ngai agatũmĩra mahingũre mĩrango ya kũrĩa tũtarĩ twaingĩra, no tũkaingĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ. Kũrĩa ithuĩ tũtahotete gũkinya, ciana citũ no igakinya tondũ Ngai nĩ atũmagĩra ciana. Daudi arĩ na indo ciothe, no nĩ akanio gwaka hekaru, no ũrĩe rwake nĩ mwana wake, tondũ harĩa twaremwo ciana citũ nĩ ikendereithia. Daudi arĩ ũndũ ũgwaka, no mwana waku nĩ wagwĩka atĩa? Nĩwe ũgwaka, tondũ ciana nĩ igai na ciana nĩ kĩrathimo. Koguo ũrĩa tũtangĩhota, ciana citũ no igeka. Ndũkĩre ũcio mũriganĩtie, ciana nĩ itĩo. Secondly, nagĩrĩkia, invest in these children. Ũngĩkorwo nĩ tũkwenda kuona rũciaro rũkĩagĩra, ũngĩkorwo nĩ tũkwenda kuona rũcio rwa ciana citũ rũkĩgacĩra, invest in these children. Ndauga Solomon nĩ ahotire gwaka, no ndangĩahotire gwaka angĩkorwo Daudi ndoganĩtie indo cia gwaka. David laid the foundation. Arutire wĩra ũrĩa mũnene nĩgetha Solomon oke arute ũrĩa warĩ mũhũthũ. Ithuĩ twĩtĩkĩre tũrute ũrĩa mũnene nĩgetha ciana citũ onacio nĩ igoka kũruta ũrĩa tũngĩremwo kũruta. And we will be happy because we laid the foundation. Na maũndũ matatũ ngũrĩkia namo. Tũngĩhota kũ-invest ciana thĩinĩ wa ciana atĩa? Wa mbere, paying attention. Ciana ũngĩkorwo he ũndũ ciendete, nĩguo na Gĩkũyũ tũkuga atĩa? Paying attention, kũmarora na ũkamenya kĩrĩa mabatairio nĩkĩo. Na mwana nĩ athumbũraga agĩetha attention. Na arĩa mena ciana nini, nĩ mũĩ nĩ tũnegenaga mũno. Wakwa ũrĩa thaa ici rĩu nĩwe ũrĩa ũrũgamĩrĩire rĩu last born thaa ici rĩ, nĩguo nĩ kũrũgamĩrĩra ũrĩa ũrũgamĩrĩire acting, metagwo acting, the acting last born nĩwe agwĩtaga hakuhĩ maita 50. Baba nĩkĩ arenda? Baba egũgwĩta na gũtirĩ ũndũ ona uma mũnene waguo. No we wona tarĩ gũgũthumbũra ragũthumbũra. All they want, it is your attention. Tokorwo arenda gũkuonio kanyamũ tu athondeka, ona ge kahũthũ, rora na wone ũrĩa areka. They desire your attention. Na waga kũmahe attention ĩno, aya no mokaga makĩgiaga marĩ anene. Psychology kwĩraga waga kũmũhe attention mũnini, ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũ, hau nĩho ageragia gwetha attention, and they will do anything nĩgetha atambũrwo. Tera ũcio mũriganĩtie, mũtambũre thaa ici. Nĩ atambũrwo thaa ici. O ũrĩa eka, ona ũngĩkorwo ti mũnene, mwĩke atĩa? Mũtambũre. Number 2, encourage them. Eka wega, mwĩre nĩ eka atĩa? Nĩ eka wega. Tigaga ti kũmahũra. Tigaga tu kũmarutĩra mũkana. Mawona wagĩa ii, ndũkanoke gwakwa. Ũrenda athiĩ kũ? Athiĩ kũ?
ati anyita ndima-inĩ ndagoke kũ athiĩ kũ encourage them mwĩre no anyite noĩ but you can do much better than this wa mũico rĩ ĩro cio mũriganĩtie ciana nĩ ciendwo hĩndĩ twathiĩre children's home na makĩina rwĩmbo ũrĩa nĩ ciana nĩ cinaga makĩina na rĩu aya mainaga karwĩmbo gaka ndikariganĩrwo na ngũtũra njarĩtie ũhoro wao na magwaka mona nipenda penda fanya na mimi ũgagĩkogwo na ciana tondũ marenda wĩke atĩa kairĩtu kamwe gagĩũka gakĩnjĩra kamona nipenda fanya na kirigo Ngai Mwathani Jesu nĩyo nayo mwana akwĩraga wĩke ũndũ na ũkarigwo tarĩ inyuĩ ingĩmwĩra mũrũgame thaa ici igunyũ ĩkarĩa geho nĩ anguka nayo mama ũngĩgeria mau wone mũciari arageria gwĩka ũguo no mwana esawa angukana agĩka ũguo rĩu nĩ kanjĩrire inananie nawe kĩone gĩkeno kĩrĩa kagĩire rĩrĩa kona aya mũndũ ũyũ nĩ arahota gũtwarana naniĩ mũndũ ũyũ ndaranjira mũndũ ũyũ nĩ aratwarana naniĩ tondũ kĩrĩa ciana ciendete nĩ gũtwaranwo nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Bwana asifiwe kanisa. Tuoka haha kana ndoka haha nigetha rĩu tũrute icunjĩ citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa ciana. Ndagĩka 15 tũrute iheo citũ na mũthĩ ndĩna mũndũ ũranangĩra haha tũhũrĩre mwanake ũyũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ atuĩte itua rĩa kwenda kũrora teens na koguo nĩ tũgũthiĩ tũteithanĩtie hamwe nake. Thengiũ mũno aciari nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũtũhete na mahinda maya ciana irahinga cukuru rĩrĩa twamũhoya moke mũkamaririkanagia na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmathara na kuma engage thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũgũthiĩ tũkũreherwo kĩheo gĩa ciana. Ciana nĩ irutire kĩheo kĩrehwo na warimũ moke marũmĩrĩire kĩheo kĩu nĩgetha magĩikĩrĩrie. Arimũ makĩrĩkia athuri a kanitha makĩrĩkia Mothers Union kama Kiswahili service, Igri service, then tũthiĩ hau hangĩ. Kĩheo gĩa Sunday school kĩngĩrĩ haha. Arimũ ũkĩrai mũke nĩgetha mũikĩrĩrie kĩheo kĩu. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũtungatĩri na athuri a kanitha for the support ĩrĩa mũkoretwo mũhete ciana. Nĩ tũrauga nĩ wega. Koguo thank you so much. Ciana Sunday school hamwe na teens marutire 69,445. Tumahũrĩre rũhĩ 69,445. Igri service Gĩthũngũ matuhaire ciringi 4,200. Tumahũrĩre rũhĩ. Aya etagwo Wanjikũ nĩ ikĩrĩria na ciringi 1,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Teacher Joyce 2,000. Thank you so much. Teacher Grace 1,500. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Atha nĩ ikĩrĩria na 500. Thank you so much. Teacher Faith 2,600. Thank you. Teacher Agnes 1,450. Tumuhurire rohe. Teacher Zipora ni arehe ciringi 12,000. Tumuhurire rohe. Arauga nĩ ciake na arata ake na nĩ acoka atũma ingĩ 5,000 pay bill iria atũmirwo thutha ũyũ. Koguo aruta 17,000. Makofi sana.
Teacher Judy Gethua hamwe na arata ake 25,000. Asante sana. Teacher Mercy hamwe na arata ake 4,000. Thank you so much. Kairetu gakwa getagwo Riz Jao nigatuhe 5,000. Asante sana. Kijana huyu Alex. Kwa marĩtwa njĩtagwo Alex Dairo wa Waiharo, and I'm happy to be here. Yeah. Thank you so much Dairo wa Waiharo, shiringi 15,000. Thank you so much. Chaplain wa ciana Mr. Garama, chaplain wa ciana ukaurehe ucoke athuri a kanitha muke muikiririe. Kei tuhurire chaplain wito. Kuna watoto wenye nilikuwa nimeongea na wazazi wao. Nitawaita mmoja mmoja arete zawadi. Mr. Garama neikia pay bill shiringi 10,000, cash ya 5,000, shigoka 15,000. Thank you so much. Mchungaji ameongoza PCC. PCC aria mekuo, please ukaimuikererie. Mchungaji 3,000. Asante sana. Mr. DK Church Warden 1,000. Thank you so much. Treasurer wa kanitha 3,000. Thank you so much. Mama Dairo 1,000. Mr. Nganga 2,000. Mama Shiko 2,000. Thank you so much. Anita 1,000. Teacher Grace, thank you so much. RZ 500. Mr. Garama 1,000. Mr. Karaja 1,000. Jackie Dairo 1,000. And Mr. Ben 2,000. Tumpige makofi. Aya, Kiswahili service ni marutire shiringi 2,300. Tumahurire rohe. Mr. Kaigai 1,000. Asante sana. We have our mom, murata munene muno wa ciana cia Sunday school, tagore Rida Jane 5,000. Tumuhurire rohe. Thank you. Gwitaka mwana getagwo Thairo wa Wathigo. Thairo Wathigo. Mothers Union ni marutite mbeca ciao shiringi 5,000. Tumahurire rohe. Na twina kama aya maturehera sheki shiringi 4,000. Tumahurire rohe. Aciari mwitikirie o hanini twana tutu tondu ni hindi tureruta kuja hapa mbere, useme majina yako na upeane gift yako. Habari zenyu. Jina langu ni Thairo Wathigo. May support church na 7,000. Asanteni. Thank you so much. Gwiritwo he tata soso wao guka wao maroka kumaikiriria. Thank you. Guka wao ni amuikiriria na 1,000. Na soso ni amuikiriria na shiringi icio nyingi 500. Tuhure rohe. Sister yake ni amuikiriria. Thank you so much with 500. Thank you so much Thairo. Mungu akubariki. Taria Kimariza Wangoi Rusi. Thank you. Twana toto twaugire omegutura mari arata Sunday school. Praise God. Praise God again. My name is Talia Mora and I have 15,000. Thank you so much Taria Wangoi, alafu Ajerika akuje. Praise God. My name is Lucy Wangoi and I have 10,000. Thank you so much Ajerika Ngongoi kuja. Dina mwanake my cousin, mwanake wa Edward. Praise God. Praise God once again. My name is Angelica Njeri and I have offered 10,000. Thank you so much. Daniel Waithaka Kamau ni my cousin, one mwanake wa Edward. Reke tumuhurire rohe. Thank you so much. Ndio awetekira kuni support. Innocent wa boy ni wewe utarudi.
ya kanitha nditagwo Daniel Oithaka Kamau nyuma umwe wa mugeni wa umuthi. Thank you. Amepea watoto 10,000. Thank you so much Waithaka. Innocent. Tukimaliza Innocent, tuko na Washaba. Innocent ametuma 10,000 kwa paybill ya kusaidia kazi ya watoto. Sharon Jerry. Sharon. Otugietagirira Washaba. Thank you kijana boy child. Praise God again. My name is Lionel. I have donated 5,000. Asante sana. Tuna murata witu wa Sunday School. Grace Gadoni 1,000. Thank you so much. Praise God. Praise God again. My name is Sharon Jerry and I have 3,000. Thank you so much Sharon. Tuna murata wa Sunday School wetagwo Beatrice Mugure wa Wabu. Tumuhurire ruhi. Thegio ni kurugama na wira wa ciana ni turacokia ngatho. Mwathani agocwo Ngai ni mwega. Niĩ ndatuire itua kũrũgamaga na ciana o mwaka na ngakenera Ngai nĩ mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Ciana rekei ciana ciũke kwĩkĩ. Asante sana. Rekei tumuhurire ruhi agĩikara thĩ. Twina arata angĩ tũrorĩtie na mwĩtĩkĩre ndĩmathome tondũ nĩ matũmĩte mbeca ciao na nĩ wega makinyĩrio atĩ nĩ neanire mbeca ciao. Amwe me gũkũ na arĩa angĩ matirĩ gũkũ. Twina Rĩrinda John ũrĩa wathire UK 10,000. Mama Owen and family 5,000. Twina Seri ekũrĩa US 5,000. Twina Murecho Mwihakishege 5,000. Catherine Waihubu 3,000. Mr. and Mrs. Campbell 3,000. Mama Wamboi Dwaru and family 5,000. Twina Reverend Jage 2,000. Nyakeo Edwaithira Kamau 4,000. Jerry Kamau 5,000. Sunday School itu ya Korea Kehigo 1,000. Cynthia Kamau 2,000. Jane Jega Simon 2,000. Paul Mashua wa Heho ngiri ĩmwe. Tabitha Mugai 700. Aya Gay Waroi 1,000. Twina Rose Gathoni wa George ngiri ithatũ. Twina Waroi wa Gay ngiri ithano. Twina my uncle Charles Dairo Bogwa 500. And then Dr. Reverend Mr. and Mrs. Tino 4,000. Twina Shegeka Veto ngiri igĩrĩ. Rĩrinda Ken and family 2,000. Tumahũrĩre rũhĩ othe. Tugacoka twina mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo nyina wa Mbũrũ wa Kariũki. Ũka nĩgetha nawe ũneane gĩcunjĩ gĩaku hau. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Mũrĩage inyuothe Mwathani agocwo. Nĩ ndeciria njikĩrĩrie ciana nĩ tondũ nĩ ciana citũ nĩgetha makũre thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ahe ciana ciringi ngiri ithathatũ. Thank you so much. He angĩ ndĩrorĩtie matuĩke arata a Sunday School. Angĩkorwo nĩ tũrarĩtie wĩ mũrata wa Sunday School na ndũrani confirmĩire no ũke ũrehe kĩheo gĩaku. Mũrata wa Sunday School nĩgetha twarĩkia tũthi kũrĩ athuri othe na tũcoke tũthi kũrĩ atumia othe. Angĩgĩkorwo gũtirĩ, thank you. Ũyũ nĩwe bundi witũ ũratũtumĩire nguo ici twĩkĩrĩte na itũtirĩ athaka. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa ciana. Asante sana. Koguo athuri othe rekei tũrũgame na igũrũ. Alex kuja. Arũme othe
ukai mukigeithagia mwana kioyo o mundu aikiririe aikie kiheo giake haha thiini o kiria wina kio ciana itioi kurorania. Asanti sana Church Warden, asanti sana Charo Girigere, Msenangu 1000, asanti sana Mr. Buta 1000, Chris Warowe, asanti sana Mr. Danuko Kangethe, asanti Mr. Joe Bogua, my cousin, asanti sana Mr. Kabeto, Solomon, Mr. Mohu, asanti sana, mbarikiwe sana. Thank you sana Ducaston. Thank you Mr. Karaoke, thank you Kedo Kiega. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Ke umwahada tiwira watu hu. Asante sana. Asante. Atumia totikihorere fafa itoro hetodo nimerutira. Thank you. Asante sana. Thank you so much Beatrice. Ariz kuja. Ici nĩ ciana iria turekira hinya nigetha mathi na mbere na kuruta wira. Thank you so much 1000. Now atumia othe Waboi 2000. Thank you so much na mamu ao ngiri ĩmwe. Thank you so much. Tumuhurire rũĩ. Amami aitu othe, our sisters, okai mukigeithagia kairetu gaka. O kiria mwina kio muke muikiririe na nigetha kagie na hinya wa guthi na mbere na gutungata wira uyu wa ciana. Rekei tukire na iguru o kiria twina kio tugoka. Thank you so much. Thank you. Asante sana, mbarikiwe sana. Thank you so much. Thank you so much. Nitowe ni mumahete kou mucii. Rekei twikiririe turacokia ngatho nyingi muno. Thank you. Mbarikiwe sana. Thank you. Tuthiete wega. Asanteni sana. Thank you so much. May God bless you. Murathimwo nĩ Ngai, nĩtwacokia ngatho. Thank you muno. Asante sana. Thank you. May God bless you. Thank you so much. Nitwacokia ngatho, murathimwo nĩ Ngai muno makiria. Thank you so much. Thank you. Tutikanoge. Thank you. Kuna kijana mwingine hapa. Asante sana. Ubarikiwe sana. Thank you. Thank you ni undu wa kwenda ciana. Nitwakena muno. Kei tuhurire muiretu uyu ruhi agethi guikara thi. Thank you so much Riz. He mundu utokite. Mbeca iria icio cigutumanitwo ciothe to ni ndicirutire M-Pesa ciuma 65,000 nicio icio ndamba ndaikia hau. Nao arata akwa aria turutaga nao wira ni mahete mbeca na wendo muingi muno, makahe mbeca igakinya 88,000. Thank you. Koguo nitwacokia ngatho ni undu wa kunyitirira wira wa ciana. Ngai amurathime muno makiria. Thank you. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Nyambura. Atũrũgame tũheo rwĩmbo rwa mũhothi nĩ kwaya.
arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Twegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩgũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Bũthi mbuca mĩmenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai atĩ twagũterera na wendo, ũtũrathime na ũrathime mawĩra ma moko maitũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio mũthamaki. Jehova Ngai twahoya igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, ũcirathime na ũciamũre, ũcitigithũkanie na iria ingĩ ciothe mũthamaki cianarutwo, ici cituĩke cia kĩrathimo na gũtheremia ngumo yaku kũndũ guothe Ngai. Nĩ thank you Jehova nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko kũruta, nĩ tondũ nĩma nĩ ũtũrathimĩte. Iria twatigia mĩhuko Jehova Ngai, twahoya ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũrathime ithuothe mũthamaki, hamwe na arĩa maruta na paybill, ithuothe Jehova Ngai tweneana moko-inĩ maku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Hallelujah. Guoko kũrĩa gũtambũrũkagia gũkaheana, guoko kũu nĩ kwamũkagĩra. Blessed is the hand that gives than the one yugaga atĩ basi ĩyo mũtindeithie kamũtathomaga Bible
kurathimwo nĩ guoko kũrĩa kũheanaga gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. Ĩni kwoguo nguga mũndũ wothe ũguo mwaruta nĩ ũndũ wa wĩra wa ciana ona mĩhothi, Ngai arotũma ciongerereke nyingĩ. Mĩhuko ĩyo ĩthiĩ ĩiyũre na ĩitĩkĩrĩre na ĩkindĩrwo, yakindĩrwo ĩcoke ĩike atĩa? Ĩitĩkĩrĩre. Na Ngai nĩ ekũmwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ Ngai. Praise the Lord. Ngai amũrathime mũno. Thank you mũno Captain Morgan nĩ ũndũ wa twarĩrie wega mũno ũhoro wa investing on our children. Na rĩmwe andũ nĩ mairanaga na no ũire kĩhĩ na nona nĩ kĩahonia kĩ? Rĩu kwoguo rĩ, Ngai nĩ mwega. Rekei tũtuĩke attentive to them. Rĩrĩa kũhunjagia tũmire ndirikane rĩrĩa ndĩrathomaga, tondũ ndaikaraga mũno kompiuta-inĩ, nĩ ndaumaga rĩmwe ngathiĩ kũnyua maĩ nĩgetha njoke ngĩcoka ngakora ĩkunĩkĩtwo. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, hakiri ciakwa ndĩracitwara harĩa, ndĩramahe kĩ? Nake ũrĩa mũnene mũirĩtu wakwa tondũ e form 4 thaa ici, nĩ ndĩ areka kĩgerio. He hĩndĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, ũthiaga hwaĩ-inĩ gũkoma nĩkĩ mbere ya andũ othe? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ complainaga ararega gũikarania nĩkĩ na ithuĩ tũikare hau twarangie na kĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, no ũcio rĩu nĩ mũgima. Anjĩrire atĩrĩrĩ, sasa mimi naonanga mkifika nyote na dadi kila mtu na simu yake. Niwaigua? Iliniingia. Kiugo kĩu kĩanyingĩrire gĩgĩtheca ngoro. Na ngiuga, rĩu thimũ, wona ndakinya mũciĩ kando. Nĩgetha ngoro he ũndũ ekũnjĩraga njĩke atĩa? Thikĩrĩrie. Haleluya. Tini ndahunjia. Ngai arokũrathima. Na gwĩke. Tondũ o mũndũ egũthikagĩrĩria hake na akarora thutha ĩtiguo. Ĩni Ngai amwĩke wega na amũrathime. Rekei tũthiĩ ti gũtukagũra tuka no nĩ mathaa. Na nĩ tũrakĩanjia worship experience. We wathiĩ warĩa ranji ũka kanitha-inĩ. Gũkũ kũiyũrĩte andũ. Na nĩ ũru andũ makĩrathimĩrwo kwanyu na we ndũrĩ kuo. Kwoguo enda ukule lunch ukuje. Rekei twamũkĩre kĩrathimo. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe ũheanaga irathimo. Ndetie irathimo ciaku kuma igũrũ nĩgetha cikũrũkĩre rĩu ndungata ici ciaku. Irathimo ciaku Mwathani imoikũrũkagĩre kuma na igũrũ ta mbura. Kũrĩa guothe mathiĩ, rĩrĩa mekumagara magĩthiĩ ona magĩcoka Mwathani, irathimo ciaku itwaranage hamwe nao. Rĩrĩa me mĩciĩ kwao na rĩrĩa me mawĩra-inĩ ona rĩrĩa me gũkũhoya, Mwathani irathimo ciaku irotũra ciumanĩte nao thutha. Mwathani nĩ wona ũrĩa merutĩra ũmũthĩ gũtungata wĩra wa ciana. Nĩ ndamahoera Mwathani ũmarathime ũmarĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ mamũkĩre double blessings from you, O God. Nĩgetha matũre mena ũira makiugaga atĩ kũruta thĩinĩ wa wĩra wa Ngai ti gwa tũhũ na ti ũkombo. Na kwoguo Mwathani ndamahoera ũmagegie aya othe ambia gũthiĩ na kũmagegia na irathimo ciaku. Mwathani mahumbe riri nĩgetha o mũndũ Ngai oneka nĩ andũ arĩa angĩ na amenyeka atĩ we athiaga nyũmba-inĩ yaku akonekaga ena tofauti na arĩa angĩ othe. Kwoguo nĩ ndamahoera favor kũrĩa guothe mathiĩ magathikĩrĩrio na kũrĩa guothe mathiĩ makora andũ makaheo gĩtĩo. Ndamahoera Mwathani kĩrathimo kĩu. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu.
nigetha muture mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ gĩthiĩi rĩu na thayũ wa Ngai mũgatungatĩre Ngai ũcio na mũtũre mũmwendete. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Nyambura kuma kĩrathi gĩa teens. Ndĩtagwo Lucaston Wanjohi. Na niĩ nĩ Nduta wa Njaũ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake, tũre nake na ndikonaga mogwati, tũre nake jikarage moko-inĩ make, nĩ wega atĩ arũgĩto-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ, tũre nake na ndikonaga mogwati, tũre nake jikarage moko-inĩ make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, tũre nake na ndikonaga mogwati,